Barabara-inĩ ya gũthiĩ Mombatha na Kangundo, maabitha borithi mambĩte kambĩ gũtigĩrĩra ngari iria iragerera barabara ĩyo nĩ cirarũmĩrĩra mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo. Matereba maingĩ maratuĩka matirarũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha borithi marute mũkana wa gũtacũkĩria matereba maya makinya ma watho. Makĩria ma ngari 50 nĩcio iratinĩirio thabarĩ gatagatĩ, na tiga kwagarara mawatho maya, aingĩ marerĩkana maratwarithia ngari marĩa rĩu. Rũhonge rwa NTSA rugĩte mĩhang'o ĩno nĩ gũtwarithio na mbere barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩa andũ aingĩ maracokereria kuma kũrĩa marathiĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas. Atwarithia nduthi na taxi onao matitigĩtwo na thutha, kũrĩa makoretwo magĩthomithio ũrĩa mangĩteithĩrĩria kũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.